nĩ Mũrata wa Ngai TV. Kaine kwa ulio Etioru nao ni makaigatwo na saitani wao amwe Gutire gĩtonga kana mũthĩni Gutire mũthamaki ũgathurwo Ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Etioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Etioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno Onao araika kuuma atu-inĩ makambĩrĩria kũinaina Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Etioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Etioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Etioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe Thayũ nĩ waku na nĩwe ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ũtugi nĩ waku na nĩwe ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova kuohorana nĩwe wohoranaga na nĩ ũteithagia andũ aku arĩa magũkaĩra mang'etheire kĩgongona tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri ndagũtĩa hwaĩ-inĩ na ndagũkumia nĩ tondũ wa ũhoti ũyũ waku
nĩ thengio nĩ tondũ mũgambo waku ndũhana mũgambo wa mũndũ. Mũgambo waku ndũtaũkĩkaga, no Roho wa Ngai nĩ aũtaũkagwo na agatũhũthĩria na agatwarĩria na njĩra ĩrĩa tũkũnyita nayo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ndanyiha mũno na ndakwambararia nĩ tondũ we nĩwe Ngai wakwa, na we nĩwe gĩkeno gĩakwa na nĩwe thayũ wakwa. We ũiyũirwo nĩ ũtugi na ũiyũirwo nĩ ũnene, na we ũiyũirwo nĩ ũthamaki. We ũiyũirwo nĩ thayũ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ngai wakwa mũnene wa nene nĩwe warĩtie na mũgambo mũnene igũrũ rĩa atĩ kũrĩ andũ mekwamũkĩra ũndũ ũrĩa merirĩirie, kũrĩ andũ mekwamũkĩra iheo cia ũtungata, kũrĩ andũ mekwamũkĩra iheo cia ũrutani, kũrĩ andũ mekwamũkĩra iheo cia ũthĩnjĩri na cia ũhunjia na ũtungata waku, na kũrĩ o andũ merirĩirie kwamũkĩra kũhonio. Ũnjĩrĩte nĩ ũhonanĩtie no gekĩra na hinya thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno. Jehova, nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ na ndakũnenehia mũno. Ũnjĩrĩte nĩ kũrĩ atumia ũkuohora, nĩ kũrĩ athuri ũkuohora, na nĩ kũrĩ anake na airĩtu ũkuohora. Atĩ ona iheo ici no ũkũrekereria kũrĩ tũhĩĩ tũnini ona tũirĩtu, na mambĩrĩrie gũtungata hamwe na ithuĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria we ũrekagĩrĩria mũgambo waku ũkagerera matũ-inĩ ma ndungata ciaku makaigua na makaũtaũkwo. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, we mũthĩnjĩri mũnene. Nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku na thayũ waku, na ndakwĩra nĩ thengio Ngai. Nĩ ũtindanĩtie na irio cikaro itiganĩte na watũgomania kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku, nĩgetha twambararie rĩĩtwa rĩaku na twamũkĩre maũndũ marĩa ũtwĩrĩire. Watwĩrĩra ũhotani na watwĩrĩra irathimo cia mĩthemba yothe. O kĩrathimo kĩrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesũ, we wohoranaga, nĩwe wiki ũhotaga kuohorana. We ũhonanagia, nĩwe wiki ũhotaga kũhonania. We ũrathimanaga, nĩwe wiki ũhotaga kũrathimana. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, ũrĩa ũkũrekereria moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku, ũrĩa ũkũrekereria moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ũrĩa ũkũrekereria moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũrekereria hinya wa kũhonania moko-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Hinya wa kũhonania nĩ waku na hinya wa kuohorana nĩ waku. Nĩwe wĩ wiki ũthambagia na ũgatheria nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ũraitire mũtharaba igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we mũnene wa nene, we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ kũrĩ andũ ũririkanĩte na ũkamahotanĩra na njĩra nene, na no kũrĩ andũ ũkũririkana ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mwathani, no maririkane na njĩra ya wariĩ. Jehova, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa andũ aya. Ndaria ũnene waku igũrũ rĩa andũ aya. Ohora andũ aya mĩrimũ-inĩ, mohore ndwari-inĩ, mohore mathĩna-inĩ. Jehova, mohore ruo-inĩ rũrĩa marĩ thĩinĩ waruo. No mohore gĩkuũ-inĩ kĩrĩa maikĩirio nĩ ndaimono, Saitani akĩenda kũmaharagania na kũmanina na njĩra ya mĩrimũ ĩtiganĩte. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Arĩa makomete marĩ mathibitarĩ-inĩ nĩ ũkũmaruta kuo, na nĩ ũkũringa ciama nene wĩonanie nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ ũgwĩka, nĩ kũrĩ na wĩra ũkũruta wĩgocithie, nĩ kũrĩ na ũndũ ũkuonekana thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi.
nĩ thengio nĩ tondũ mũgambo waku no ndĩraũigua, nĩ thengio we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ waragia cioneki-inĩ ona iroto-inĩ, ona no ũgeraga njĩra hũthũ ya kwarĩria andũ aku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Wĩgocithie mũnene wa nene. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtorania mũnene Ngai witũ. Ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge aya marwarĩte na magakorwo me mĩciĩ-inĩ yao metereire gũthiĩ mathibitarĩ, metereire gũthiĩ operation. Jehova, we nĩwe ũheaga ndagĩtarĩ maũgĩ, nĩwe ũheaga ndagĩtarĩ ũmenyo. Reke magwĩtigĩre na matũũre Ngai kĩgongona kĩa mamoigĩte wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩngũgũtĩĩa mũno Ngai witũ, nĩngũgũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, ngĩkwĩra o ũrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre guo, o ũrĩa mũndũ erirĩirie Jehova, nĩguo ndarekereria kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha hinya na ũtugi waku wonekane, na nĩgetha wĩkĩre kanitha ũyũ hinya, nĩ tondũ nĩwe ũthurĩte kĩgongona gĩkĩ gĩkĩa mahinda maya ma marigĩrĩrio. Jehova, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera gũtungata ngoro ici, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera gũtungata meciria maya, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera gũtungata athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũtũnengerete o Mwathani marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya na marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ũgatwĩhokera tu no ũndũ wa gũtwenda. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũnene wa nene, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ngoro ici, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera meciria maya, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mĩĩrĩ ĩno wamũrĩte na ũgatua hekarũ yaku. We Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũtoragia mbara cia mĩthemba yothe mũthamaki. O ũrĩa mũndũ erirĩirie gũtoranĩrio amũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Niĩ ndoranĩria maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa ngoro ĩno na meciria-inĩ maya ũtungata-inĩ ũyũ, nĩgetha ũgacĩre na ũthiĩ na mbere na tũkinyĩre andũ aingĩ, tũmere ũthamaki waku nĩ ũkuhĩrĩirie na nĩ ũroka na ndũraikara kũgĩra kanitha. Ihoya rĩngĩ nĩ ndũkananyime muoyo wa tene na tene niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Ndũkanae kũriganĩrwo nĩ niĩ ũthamaki-inĩ waku, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ĩno na meciria maya. Thamakĩra wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thamakĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ndĩrirĩirie gũkinyĩra mĩoyo mĩingĩ, nĩ ndĩrirĩirie kuohora andũ aingĩ arĩa Ngai kĩgongona kĩa moko ũndũ mathiĩ ngamohore, tondũ nĩwe ũtũmanaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Hotithia kũhunjĩria andũ aingĩ nĩgetha maingĩre ũthamaki-inĩ ũyũ. Jehova, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, wĩ mũthingu na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndigaine ona niĩ gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, no nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera gũgĩkuhĩrĩria kĩgongona gĩaku, nĩgetha njarie mũgambo waku na njarie kiugo gĩaku, kĩrĩa gĩtegũcenjia na kĩrĩa gĩtekũgarũrũka. Eheria roho wa guoya thĩinĩ wakwa, ũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na wĩra ũyũ gariũrana nao nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova, wĩgocithie na wĩonanie. Ndundu ciothe ingĩikarwo nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, mĩcemanio yothe ĩngĩcemanio nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, rũaga mbara icio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tondũ tũrũagĩrĩra ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we mũnene wa nene, nĩ ndakwambararia we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ ndakũnenehia mũno mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, nĩ ndakwambararia we Jesu kĩgongona gĩtheru, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, mehokere maũndũ mega marĩa moimanĩte na kũrĩ we, mehokere hinya mwerũ, mehokere ũtorania mwerũ, mehokere Ngai kĩgongona kĩa magũtongorio na kũrĩithio nĩ roho waku mũtheru.
roho ria uratutigire urerire arutwo aku yukia iroho mutheru ndi mutigata ciana cia ngoriai uguo ni uratutigire mututeithia ritwa riaku rirotugira Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno ndakwenyihiria muno na ndakwambararia muno ndagutugiria muno we uikarire gite gio thingu na gio theru Jehova muthamaki wa thamaki hinya waku ni muingi Sera mĩciĩ-inĩ ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Sera mawĩra-inĩ marĩa marutaga wĩke ũndũ ũngĩ mwerũ. Sera biacara-inĩ iria marutaga wĩgocithie thĩinĩ wa biacara-inĩ ici. Sera meciria-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi wĩgocithie thĩinĩ wa meciria-inĩ mao. Mathugunda ma ngoro ciao nĩ ũmoĩ Jehova serera ngoro ici. Serera mĩĩrĩ ĩno wamũrĩte na ũgatua hekarũ yaku. Jehova mĩthambie no mĩtherie na thakame ĩrĩa tu ũraitire mũtharaba igũrũ. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga. Ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ciumaga na kũrĩ we. Ũtugi wothe nĩwe ũtuganaga naguo. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twetereire kuona akĩgarũrania maũndũ igũrũ rĩa mĩbango ĩrĩa tũbangĩirwo nĩ Saitani, igũrũ rĩa mĩbango ĩrĩa tũbangĩirwo nĩ ndaimono. Ngai ũyũ nĩ agarũranagia maũndũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ mabangĩirwo gĩkuũ ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ ndakanja gĩkuũ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ mabangĩirwo wonje nĩ Saitani ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndakanja wonje ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ marathĩrĩrio maroho ma mathĩna, ndamaruta cioho-inĩ ici cia mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ angĩ marĩtwa mao maneanĩtwo go-inĩ na ũragũri-inĩ na ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Twaruta marĩtwa maitũ rungu-inĩ rwa iria, twaruta marĩtwa maitũ tũburi-inĩ, twaruta marĩtwa maitũ ũhoi-inĩ wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ angĩ nguo ciao ineanĩtwo, nĩ kũrĩ angĩ mbica ciao ineanĩtwo. Jehova mũthamaki wa thamaki, tũthamakĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Hinya wa ũhoi wa mĩhianano ndũrĩ ũndũ ũgwĩka na ndũrĩ wĩra ũkũruta igũrũ rĩa ũtũũro ũrĩa tũratũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ moheirwo nyũmba ciao, nĩ kũrĩ moheirwo biacara ciao, nĩ kũrĩ moheirwo ciana ciao. Ndohora maũndũ maya mothe ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, ngĩtĩkia ũtoorania nĩ waku, we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Wĩgocithie na wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwene hinya na mwene thayũ, ũhora kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku. Rathima andũ aya nĩ tondũ nĩ aku. Wĩoere, wĩonere nĩ tondũ nĩwe wĩthuragĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ mageretie makaremwo. Kuma ũmũthĩ nĩ mekũhota thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaingĩra mathibitarĩ-inĩ mothe mũthamaki wa thamaki marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona marĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ndohora athuri aya makomete kuo, ndohora atumia aya makomete kuo, ndohora anake aya makomete kuo na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova ndaria kũhona ihinda rĩrĩ ũrekereirie hinya waku ũhorana na wa kũhonania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai mwene thayũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai mwene hinya. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno ĩrwarĩtie aciari, ĩno ĩrwarĩtie atumia na ciana, ĩno ĩrarĩtie athuri, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona nake na airĩtu. Ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno, wĩke maũndũ manene wĩgocithie. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ũtũũraga muoyo, we wĩyonanagia, reke ũtoorania waku wonekane. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno. Rekereria hinya wa gũtoorania thĩinĩ witũ, tũtoorie ndamathi ĩno ya mũrimũ, tũtoorie ndamathi ĩno ya mĩrimũ, ndamathi ici cia mathĩna tũcitoorie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti.
ndakoinamirira na ndoiga we mutheru Ngai na ndoiga uhotani ni waku ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogacira muno we Ngai hamwe na ithuĩ na we Ngai hinya witu we Ngai mwihoko witu we Ngai uria wikiranaga hinya we Ngai uria utugi muingi we Ngai uri thayo muingi gikeno ni giaku niwe urekagiriria utorania ni waku niwe urekagiriria ni thengio Jesu muthamaki wa thamaki ni ndakwambararia muno na ndakwenyihiria muno na ndoiga gutire Ngai ungi tukuinamirira tiga we tutikuhoya Ngai cia mbari ithuĩ tutikoinamirira mihianano ithuĩ tugutura twambararĩtie Ngai wa iguru mũrũ wa Ngai uria wĩ iguru muno tutikoingira ihiko-inĩ cia rume kwa rume tutikoingira ihiko-inĩ cia tumia gwa tumia ona tutikoingira ũhoro-inĩ wa mihianano niwe twĩrirĩirie Jesu witu gũtũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia twĩ gũkũ mũhuro wa riũa na twakinya Jerusalemu njerũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno njũĩ ũtorania nĩ waku na hinya nĩ waku na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Mwathani agocwo. Amen. Twarugama haha turi atumia a Theophilus Church Jatha-ini tukimwitira kesha iria tugakorwo nayo mweri 31 December kanitha-ini wa Theophilus Church guku Jatha-ini Gomongo iria gakorwo igitongorio ni Bishop John Githire atongoretio ni Ngai mugoka muigue uria Ngai atwariirie undu ukonie mwaka wa 2026. Kesha igakorwo guku gwitu kanitha wa Jatha-ini na nitwamukaribisha inyuothe mundu wothe ugoka oimite na Naikuru uke Maroroi uhituke Maroroi ukinye stage-ini ya Gomongo na wakinya hau ni ugakora arata itu a boda boda no makurehe nginya haria kanitha uri na akorwo ndukumakora no wambate ti haraihu na uguka nginya kanitha-ini umite na Kahawa West uguikoroka nginya stage ya Gomongo na wakinya Gomongo o uguo tureranira ni ugukora anake acio boda boda na nimegukurehe nginya kanitha-ini inyuothe muri akaribishe Ngai witu amurathime mugiuka karibuni. Mweri 5 December hihi we ugakorwo ku? Ni ngakorwo kanitha-ini wa Theophilus Church Jatha-ini. Ona nie no ku ngakorwo kure tugakorwo na mahoya ma o mweri. Mahoya maya magatongorio ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githire. Na muthia tukorwo na kigoco mwaki. Ugagitira niki ira murata muke na murata wake. Ntucamanie kuo. Kwambo atomwe 12 atire watinirie kana soke na thutha. Mathayo 11 ikuga atiriri nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Moira wa ma akire Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio
mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa mwathani. Ithanduku riri ria uira rikirekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutwo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ari ithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni tha ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atumo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutuona igatwĩtigĩra no ciathika ni ithuĩ niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyuĩ no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga gia thina ithuĩ na Ngai mutura muoyo arokurathima. Rekei tuhoe. Ndagutia ndinyihitie muno Ngai wa iguru ngihoya kuiguirirwo tha niwe na ngihoya gutherio na kwamurwo niwe. Ngai wa maithe maitu ni ndagwitigira. We niwe ubangaga wira, we niwe ubangaga mithenya, we niwe ukinyanagiria mahinda na mathaa. Ithuĩ tutiri tungihota kwĩĩkĩra ona atia. Utatwaranĩte hamwe na ithuĩ na utakoretwo wi Ngai witũ. Ndahoya gutherio na kwamũrwo niwe Ngai na ndahoya uhe gwĩtĩkĩrĩka wĩra-inĩ waku, kĩgongona-inĩ gĩaku ona kũrĩ andũ aku arĩa arĩ wĩra wa moko maku. Njiguĩrĩra tha Mwathani nĩ tondũ wĩ mũtheru. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ĩtĩkĩra thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ĩtherie na yamũre, tondũ ĩno thakame nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani, ĩno thakame nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Mũcukani ndangĩtiria thakame ĩno tondũ nĩ thakame theru ya gatũrũme. Mĩĩrĩ ĩno itũ mĩthambie no mĩtherie na thakame theru ya gatũrũme, nĩgetha tũgacĩre na tũikare tũrĩ atheru kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwambararia mũno we mũrĩithi mwega, tondũ ti-itherũ nĩ wetĩkĩra gũtũhe ihinda rĩngĩ, o no korwo nĩ ithaa rĩmwe kana nĩ ndagĩka ĩmwe nĩ thengio gũkorwo tũhete ndagĩka ĩno gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio nĩ gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ.
nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ aya ũtuĩte itugĩ cia wĩra waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ngai na tondũ twĩ kĩgeranio-inĩ kĩritũ, tũteithie tũhĩtũke kĩgeranio. Ndũkareke twage kũingĩra ngari-inĩ iria cie citũ, ndũkareke twage gũkindĩria kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩ gitũ, ndũkareke Ngai kĩgongona kĩama torĩa warĩtie na iroto na cioneki, tũrũre tũgĩetha ngari ya kũingĩra. Ndũkareke tume kũrĩa kũrĩ ũtugi waku, ndũkareke tume kũrĩa kũrĩ wega waku. Jehova, tũthiĩ nja ya mahoya, tũthiĩ nja ya itũra, ona tũthiĩ nja ya bũrũri tũgathĩnĩke. Ngai, waria na mũgambo mũnene, andũ aya maikare thĩinĩ wa harĩa marĩ nyũmba, maikare thĩinĩ wa kiugo gĩaku, maikare thĩinĩ wa mahoya-inĩ, na matikagage ngari iria irĩ nja ũrĩa cigana. Na tondũ wĩ Ngai na nĩ ũguragia maũndũ marĩa ũrenda kũgurĩria andũ aku, ndũkae kũhitha ndundu ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. Jehova, kũrĩa ũgũtũkania nĩ tũgũkanĩka, kũrĩa ũgũtũgereria nĩ tũkũgera. No nĩ ngũkena nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ngũkena nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ Ngai witũ. No ndagũthaitha ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ Saitani. Ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ maũndũ ma thĩ. Ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ ikeno cia thĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩama, twĩ moko-inĩ maku. Twĩ moko-inĩ maku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũigua-tha. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Jesu kĩgongona kĩama. Nĩ ndakwambararia mũno we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Wĩ Ngai ti-itherũ, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku, na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai mahinda-inĩ mothe. Rwa mbara ciakwa ciothe no hotane, tũmahĩtũke kĩgeranio gĩaku Ngai. Ndũkareke ngwe kĩgeranio, tondũ kĩgeranio nĩ gĩkũgeranio, na gĩgũkorwo gĩgĩa kũgeria andũ aya atheru, gĩgũkorwo gĩgĩa kũgeria andũ aya ũthurĩte. Angĩ nĩ mekũgwa igeranio nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno, angĩ nĩ mekũgwa igeranio nĩ tondũ wa finance, angĩ nĩ mekũgwa igeranio nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte ma mĩciĩ yao. No ndathaithanĩrĩra ngoro cia athuri aya na atumia, Jehova, kũgwa kĩgerio nĩ kũhingĩrĩrio nja ya itũra. Na rĩu Ngai, nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na wĩra mũritũ ũrutĩkĩte thĩinĩ witũ. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Mwathani. Ndũkae kũreka tũgwe kĩgeranio ona kĩrĩkũ. Hema-inĩ ĩrabatarania andũ mahĩtũkĩte kĩgeranio, no twĩrĩte tũtonye thĩinĩ wa hema. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũkareke athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church, arĩa marĩ kĩgongona gĩa Theophilus TV, Jehova, ndũkareke hagĩe na ũmwe kũgwa kĩgeranio, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Nĩ ndanyiha mũno, ona niĩ ndũkareke ngwe kĩgeranio, ona ndungata yaku Reverend Rachel ndũkareke agwe kĩgeranio, ona arĩa tũrutaga wĩra nao ndũkareke magwe kĩgeranio. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mũndũ wothe wanatũkundia tũmaĩ rĩrĩa tũnyotie, mũndũ wothe wanaturia irua kahoera wĩra ũyũ na akaũthaithanĩrĩra, ndũkareke andũ aku magwe kĩgeranio. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũnjarĩirie meciria-inĩ na ngoro-inĩ, na ũkamaria cioneki-inĩ ona iroto-inĩ. Nĩ wega nĩ kũũkinyanĩria ngorwo ngĩũthaithanĩrĩra. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩama. Nĩ thengiũ we Mũrungu ũrĩ tha, we Mũrungu ũrĩ hinya. Ndakũhoya ndũkareke andũ moime ngari-inĩ ĩrĩa marĩ thĩinĩ wayo. Wanjĩra ngari nĩ nyingĩ ikwarwo mĩtaranda na nĩ ikũhenereria andũ aingĩ. Na kũrĩ andũ mekuma ngari iria ci ciao mathiĩ ngari-inĩ cia ageni, na atĩ igũthiĩ kũmaitĩrĩra kĩanda-inĩ kũndũ ngurumo-inĩ. Na tondũ wĩ Ngai, ndagũthaitha mũrĩithi mwega, ũngĩnjigua na ingĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma kĩgongona gĩaku gĩtheru,
witikire kirindi giki mwathani kuria tumite nakio ni kuraihu na kuria twerekeire ni kuraihu muno makiria ni rugendo ruraihu muno muno ruria twihariirie guthii ndukareke hagio no moko gwa kigerio wajira kuri na maroho maingi muno mehithite matari mareguria na tondu ni uguragia tutigithukanie na magongona mothe ma saitani tutigithukanie na maroho mothe mehithite roho wa waganu wihithite thiini wa meri-ini ino itu Ngai uruturure tu no turekere ni tondu ni uritha roho wa wara wihithite meri-ini ino itu Ngai weherie ni tondu ni uri hinya no hoti na ni tuherete Ngai ndahoera athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi ndamanengera na moko-ini maku Ngai we urithagia ngoro cia andu aku rithia ngoro ici citu we urithagia miri ya andu aku Ngai mirithie no mithambio mitherie na thakame ya gaturume ituike kuna hekalu yaku Ngai we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga we Ngai uikarire giti gia tha we Ngai uikarire giti gia uthingu ni ndanyiha muno mwathani ndaguthaitha Ngai muigua tho tuigwirire tha igwirira athuri aya tha na atumia aya maigwirire tha mwathani igwirira anake aya tha na iritu aya Ngai ndukareke hagio no mote kuhituka kigeranio kiria gigiaku we Ngai utacenjagia wajira irima ni nyingi iria tukwambata mikuruko no twiharireirie guikuruka no miambatire-ini ya kirima Ngai wakwa mwathani wakwa ati niho ingi megutenderuka magwe niho ingi mekuma wega-ini waku na waria mekumira magithie kumira makore mohetio ni ngari cia matatu ngari tiganite na mundu ni guthura arathura ngari iria arenda Ngai tondu wi Ngai tuigwirire tha ureke tuingire kigongona-ini giaku ureke tuingire utugi-ini waku wajira ingi ni megukenio ni thahabu na fedha aingi ni megukenio ni ugemu wa ngari no wajira ni ugemu wa muhuro wa riua uri uthiraga no ugemu wa kiugo giaku ndwicenjia kana ugaruruke wewe Ngai muriithi mwega Ngai wakwa mwathani wakwa twaiga moko-ini maku ndahoya kuigwirirwo tha niwe na gutherio niwe Ngai ndahoya kuheo ihinda ringi utungata-ini uyu mwathani ndukareke nyume nja ya kigongona kana athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi moime nja ya kigongona ndukareke tume nja ya kiugo giaku Ngai kigongona kia matu-ini ndukareke tume wega-ini waku we muriithi mwega na wari othe matuoheirie o makano-ini maitu Jehova tuhotanire kuri thu cia wira waku tuhotanire kuri thu cia kiugo giaku tuhotanire kuri thu cia wira uyu waku tuhotanire we Ngai uyuritwo ni tha tuhotanire we Ngai uyuritwo ni utugi ni kuri na mawira maingi ma waganu mahaririirio ni kuri na magongona maingi marutitwo ona mwaka-ini wa 2024 no Jehova kigeranio kiria twi thiini wakio tumatuhituke ndukareke ngwe kigeranio giaku Ngai ndukareke ngwe wira-ini waku mwathani ndukareke andu aya magwe kigeranio-ini giaku Jehova ndukareke andu aya matenderuke magwe tondu kigeranio ni kihaririku no tondu wi muigua tha igwirira ngoro citu tha igwirira meciria maitu tha Murungu uri thayu igwirira miri ino itu tha Ngai kigongona kia matu-ini we utari hindi ucenjagia no kagaruruka ndahoya kuhithwo muno niwe muriithi mwega ndahoya kuhithwo muno niwe Jesu kigongona kia ma ndahoya kigongona giki kihithwo niwe we uikarire giti gia uthingu na gia utheru Ngai wakwa mwathani wakwa na aria mangithugundira uru kigongona nio marethugundira uru mathire Jehova Ngai kigongona kia matu-ini ndi moko-ini maku Ngai ndi moko-ini maku muriithi mwega aya me moko-ini maku Jesu kigongona kia ma waririe na arutwo aku ukimera ni wa matu arata nduri undu kumahithirira reke andu aya tutuike arata wira-ini waku mwathani gutikagie ndundu iguthio ciage kumenyeka ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha ritwa ria Ngai witu rirogocwo
reke andũ amatuĩke arata mũrĩithi mwega mũimbũrĩrwo na merwo maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ wa kũigua igue Mwathani wa kũnyita nyite Jehova wa gũkararia tondũ na akararia no aingĩ ona andũ arĩa metuaga nĩ moĩ nyũmba ĩno ya ũthamaki no aingĩ Jehova Ngai kĩgongona kĩama ũtwarane hamwe na andũ aku na ndũkamatiganĩrie na arĩa megũkararia makararie arĩa mekuma njĩra-inĩ ciaku Ngai nĩo ndanyitĩrĩra ngoro ciao tondũ wendi witũ nĩ maikare njĩra-inĩ ciaku no arĩa mekũrutwo nĩ mĩago ya thĩ Jehova Ngai mahonokie no mathare arĩa maharĩrĩirio marutwo nĩ itindo cia thĩ Jehova Ngai marute itindo-inĩ cia andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa wanjĩra mĩtego nĩ mĩingĩ na kĩgeranio nĩ kĩnene Ngai nĩ twĩharĩirie gũgũtũgĩria na gũgũkenia mũno rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Saitani arĩa harĩrĩirie kũhurunja matiĩhurunjĩka arĩa harĩrĩirie kwananga matikwanangĩka no ndagũthaitha ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri ũreke tũhĩtũke kĩgeranio gĩaku Ngai ũreke tũhĩtũke wĩra-inĩ waku mũrĩithi mwega ũreke tũtwarane hamwe nawe nĩ tondũ nĩ tũkwendete Ngai ithuĩ tũtikũgwa kĩgeranio na kĩrĩkũ tũtikũgwa kĩgeranio ona kĩrĩkũ Mwathani nĩ tũkũhĩtũka tondũ nĩ ũgũtũteithia nĩ tũkũhĩtũka nĩ tondũ nĩ ũgũtũhotithia wanjĩra ihinda nĩ ikinyũ andũ maingĩre hema-inĩ matonye thĩinĩ gatagatĩ no nĩ kũrĩ na kĩgeranio mĩrango-inĩ nĩ kũrĩ na kĩgeranio rĩingĩrĩro-inĩ Jehova Ngai gwetha no tũhe ũũgĩ na ũmenyo no tũhe ũtaũku waku ũtũhe ũtaũku wa kiugo gĩaku Jehova ũtũhe ũmenyo wa kiugo gĩaku no tũrekere ũhũthũ witũ tũrekere mawaganu maitũ tũthambie no tũtherie Ngai wa igũrũ nĩ tondũ tũtikinyanĩrĩtie ithimi no nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo we mũrĩithi wĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe no gathamaka matu-inĩ ndeiga moko-inĩ maku ndeiga moko-inĩ maku Ngai ndeiga moko-inĩ maku mũrĩithi mwega ndeiga kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku ndeiga kanitha waku moko-inĩ maku wanjĩra wĩ kĩgeranio-inĩ wanjĩra twĩ kĩgeranio-inĩ wanjĩra andũ aku me kĩgeranio-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrenda kũingĩria andũ hema-inĩ necoke hingwo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga ndahoya gũtongorio nĩwe rĩu kuma rĩu gũthiĩ na mbere ndongoria rĩwe Ngai ndeithia rĩwe Mwathani thaitĩra rĩwe Ngai tongoria athuri na atumia na anake na airĩtu Mwathani ona ciana nyinyi matongoria rĩwe Ngai mathaitĩre rĩwe Ngai Jehova marũwĩrĩre maũndũ-inĩ mothe twĩ moko-inĩ maku Mwathani tũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Gathanjĩ Mũnjeme twĩ moko-inĩ maku Ngai tũrĩ ũtungata-inĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus ndĩramenya nĩ kĩgeranio kĩnene nĩ ruo rũnene nĩ kĩeha kĩnene no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ tondũ wĩra waku nĩ mũtheru kiugo gĩaku nĩ gĩtheru njĩra ciaku nĩ theru ũhotani waku nĩ mũingĩ ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie cioneki-inĩ na iroto-inĩ iria warĩtie kũgerera kiugo-inĩ gĩaku nĩ tondũ nĩkĩo kĩrĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you.
Daudi agĩkena akĩgoca Jehova na rwĩmbo nginya nguo ciake ikĩohoka. Na ithuĩ ta Theophilus Church nĩ tũramwĩtĩra mahoya marĩa tũkoragwo namo o mweri, na mweri ũyũ ũroka nĩ mweri 5 Friday ya mbere. Mũke tũgoce Jehova hamwe na mwĩ karibu sana mũgĩũka. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩingithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Witũ arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ithe witũ, na ngakena nĩ kũmenya nĩ ihinda hetwo nĩ Ngai rĩa kũmũtungata na rĩa kũmũcokeria ngatho. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV, na twĩho nĩgetha twambararie na tũnenehie rĩtwa rĩa Ngai na tũgoce rĩtwa rĩa Ngai na tuge Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ mwagĩrĩru na nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũguo wĩ karibu sana nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete na twarie kiugo kĩa Ngai witũ kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Ngwenda tũhoe nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ witũ na gĩthomo-inĩ gitũ kĩa ibuku rĩa Danieli, na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa Ngai witũ atwĩhokeire, na tũhote kwaria, kũigua, gũthikĩrĩria na kuona, nĩgetha tũhote gũtwarithia kanitha ũyũ wa Ngai na mbere. Rekei tũhoe. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma.
nĩ thengio we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa mũno na ndakwĩhoka mũno wĩra-inĩ ũrĩa ũhete. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi mũnene, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ndakũgoca mũno Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, reke hinya waku wonekane. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya, reke thayũ na gĩkeno cionekane. Nĩ thengio Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa ũtũhete. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa wa ma na ũmenyo na ũtaũku. Na nĩ thengio nĩ gũtũkinyanĩria ihinda rĩrĩ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩ thengio Ngai we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ndakwĩnyihĩria na nĩ ndagũtũũgĩria mũno. Nĩ ndakwambararia mũno. Ndathimĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Marathimĩre wĩra wa moko mao. Marathimĩre biacara ciao tondũ wĩtagwo Ngai. Rathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu makiumagara na makĩhũndũka. Ĩtĩkĩra ũkorwo wĩ Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre na mũikarĩre wao. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa ma kuonekana igũrũ rĩa mũikarĩre wao. Iguĩrĩra andũ aya aku tha, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twaganaga, nĩ twĩkaga maũndũ mategũgũtĩithia na maũndũ mategũkũgocithia. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hinya waku reke wonekane. Na thayũ waku reke wonekane. Wĩhokeku waku reke wonekane. Nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndakũgoca mũno, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndongoria maũndũ-inĩ mothe Mwathani. Ndongoria wĩra-inĩ ũyũ Ngai. Ndongoria ũtungata-inĩ ũyũ. Kũrĩa guothe mĩtambo itũ ĩrakinya, ndagũtheria na thakame ya Jesũ Kristo, na ndahoya gwĩtĩkĩrĩka, na ndahoya kiugo gĩaku kũiguo na kũiguĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndakwambararia mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na nĩ ndakũgoca mũno. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Tũthondekere mũikarĩre witũ na mũtũũrĩre witũ, tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Kenia ngoro ĩno Mwathani na meciria maitũ. Kenia mĩĩrĩ ĩno Ngai, ĩno ĩtagũtĩithagia na ĩtakũgocithagia, ĩno ĩgacĩte na ĩkaremwo nĩ gũtuĩka hekarũ yaku. Tũrekere tu mũrĩithi ũrĩ hinya. Tũrekere tu Ngai mwene ũhoti. Nĩ kwĩrirĩria twĩriragĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ kwĩrirĩria twĩriragĩria gũgaikarania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ti therũ we wĩ Ngai. Ti therũ we wĩ mwĩhokeku. Ti therũ we nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ti therũ we wĩ Ngai. Ti therũ we wĩ mũtheru. Ti therũ we nĩ ũrĩ hinya Ngai. Reke tũkwambararie tu mũrĩithi ũrĩ thayũ. Reke tũkwambararie tu mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma.
nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ũhoti wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ amũrathime na Ngai amwĩke wega maũndũ-inĩ mothe, na Ngai amũririkane. Ira hwaĩ-inĩ ndinahota kũingĩra nĩ kũigua ndĩraiguire hurũke, tondũ nĩndĩraingĩrĩte rũcinĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo Jambo Radio, na wĩra ũyũ tondũ wa mbara cia rĩera-inĩ na kĩroho, mũndũ arĩkagia show akaigua nogete, ũkarigagwo na nĩ ya ithaa rĩu kana ya mathaa merĩ. Rĩu nĩndĩraigua no kwenda gũkĩhurũka, ndikae gũkĩingĩhia mĩnoga mũno ningĩ ũmũthĩ na ũmũthĩ hwaĩ-inĩ na rũciũ hwaĩ-inĩ. Thikũ iria Ngai atũhete nĩ njega, mahinda marĩa Ngai atũhete nĩ mega. Rĩngĩ na rĩngĩ ingĩremagwo nĩ kũingĩra hĩndĩ ya Jambo Radio rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ, ndũganduagĩre ũndũ, tondũ wĩra ũyũ no ũmwe, ndĩna kanitha-inĩ, ndĩna gũkũ studio, na no ndĩragĩtarajiwa maũndũ maingĩ, na tondũ no guoko kũmwe na ndĩrĩ o nyiki, nĩ mwĩkaga wega nĩ understand, na nĩ mwĩkaga wega nĩ gũtuĩka atirĩrĩri bũrũri ama, na rĩu anga ndĩmwĩtaga register. Nĩ ndĩrarorire ndĩrona nĩ ana maingĩrĩte kuma thaa 4, na ndĩrakiuga Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũtuĩka gĩtugĩ nĩ ũkaigua nawe wĩ gĩtugĩ, gũtuĩka mũtirĩrĩri bũrũri nĩ ũkaigua nawe wĩ mũtirĩrĩri bũrũri, gũtuĩka ithano rĩa Ngai nĩ ũkeigua onawe wĩ ithano rĩa Ngai. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩngenaga nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwanyu, na ngakena nĩ tondũ wa thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ wega gũshare na kũigua mũndũ aiganĩire tu nĩ tondũ wa Mwathani. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩngenaga nĩ tondũ hinya ũrĩa Ngai witũ atũhete nĩ mũingĩ, na hinya ũrĩa Ngai witũ atwĩkĩrĩte nĩ mũingĩ. No ariũ na arĩ ithe witũ nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũrangenia na ũngenagia waku. Ona ingĩgeria gũkũiguĩra ũiru we rĩu ngũgũthoma na rĩtwa, ona ingĩgeria gũkũiguĩra ũiru we wĩ hau, ona ingĩgeria gũkũiguĩra ũiru we Mĩrĩeni, Lucy Kabugi, Nancy Kamau, Agnes Iburu, inyuothe mwĩ woro-inĩ, no wĩra wa tũhũ, tondũ ndĩkĩtie kũmenya nĩ Ngai ũmũthurĩte na akamwamũra, na itangĩnyitĩrĩra ngoro ĩno itangĩmenyitĩrĩra. Nĩ wĩra wa tũhũ ndĩraruta. Ithuĩ tũrĩ arĩa mainĩirwo rwĩmbo nĩ mũini wa rwĩmbo atĩ ũmanagĩrĩria rũgendo-inĩ, na gũkũ tũrogĩ tũingĩhĩte, ũmanagĩrĩria rũgendo-inĩ, na kũngĩkagĩa mũndũ ũkamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. Na nĩndaririkana Milka Magere wa Ishari, ndiũĩ kana wanjĩrĩte mathiko ma your brother nĩ ũmũthĩ, na tũkoretwo tũnyitanĩte, no nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka, nĩ tũgũtũma mũndũ
gwakĩa nĩ ngũtũmana nĩ kũnyandĩkĩra hau njĩre kana wanjĩrĩte nĩ ũmũthĩ kana nĩrĩ. Milka Magina nĩ ũmwe witũ na nĩ atigĩtwo nĩ brother yake, na Ngai witũ akĩmũririkana na akĩmũhotanĩre, tondũ ngoro igĩtigana nĩ ikoragwo na thĩna waguo. Ũguo Milka wĩyũmĩrĩrie na no tũgũcarania. Nĩ ũkoretwo ũkĩnjetha na gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona gĩaku na ndũrĩ wandiganĩria, ndũrĩ wariganĩrwo nĩ niĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie. Kwanja wĩ mũceke mũno na wĩ mũirũ, na rĩu nyonaga nĩ werũhire, nĩ wethakarĩire mwarĩ wa ithe witũ, Ngai akũrathime. Ũguo nĩ tũkwaranĩria nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgwĩka, tondũ kwĩnjetha-inĩ andũ me busy kũrĩa kũngĩ, no nĩ ngeragia mũno kũnyitĩrĩra andũ arĩa a online magĩa na bata, na ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ngoro-inĩ, ti gwĩtua ndĩtuaga. Gũtirĩ wandana wa mũgongo, mũndũ wothe agĩa na bata, nĩ agĩa na bata, na to bata wa mathiko, ona bata wa mohiki. Aya manjĩtagĩra nginya rũracio rwao na ngaiganĩra, ngera Ngai nĩ thengio. Ona ingĩremwo nĩ gũthiĩ nĩ hoyagĩra ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Mũnjĩtagĩra nginya nyũmba cianyu ndĩcihingũre, ngari cianyu ndĩcihoere, Ngai amũrathime. Kũnjĩhokera wĩra ũcio tu na kuona nĩ njagĩrĩire gũkũnyitĩrĩra, ũkarora ũkona niĩ mũndũ ũrĩa ũngĩnyitĩrĩra no Bishop ũrĩa mũnegeni ũgwĩtwo Gĩthiro wa Waithĩra. Ngai akũrathime. O ũguo nawe ũnjĩhokagĩra thigino yaku, mĩnoga yaku, ona niĩ no ngwĩhokere ũtungata ũyũ tondũ nĩ wa Ngai. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ariũ na ithe witũ, atĩ ona ingĩgeria gũkũiguĩra ũiru ndingĩhota, tondũ niĩ ti niĩ ngũthurĩte. Ũira wa ma ũthurĩtwo nĩ Ngai gũkorwo wĩ hau. Maũndũ marĩa ũiguĩte na maũndũ marĩa wonete, korwo ti gũthurwo nĩ Jehova, hau ndũngĩikara. Mbara iria wonete igĩtũtungĩria na iria irũĩtwo na iria ihĩtũkĩte, korwo ti kwamũrwo wamũrĩtwo nĩ Ngai, hau ndũngĩikara. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa last Thursday, niĩ ndirikanagia maũndũ. Ndũgakĩmake mwarĩ wa ithe witũ, tũrĩ hamwe nĩ tũkwaria nĩ ngũkũhũrĩra thimũ. Kwani leo ni Thursday? Nĩ tũgũkĩaria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ingĩgeria gũkũiguĩrĩra ruo no wĩra wa tũhũ, tondũ we nĩwe ũthurĩtwo no kamũrwo nĩ Ngai. We nĩwe wĩtĩtwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ hekũgĩa na mũndũ ũmwe ũrĩa tũrĩmenyithagia mabataro ta maya, nĩgetha akabuatĩrĩra andũ arĩa marĩ online. Ngai nĩ egũtũhe mũndũ ũmwe, tondũ ndĩ nyiki ndihotaga. Hakwa na mũndũ ũmwe na ndakagarũrũke andũ ta ũrĩa watũgarũrũkire wa 44 agĩthondeka kanitha wa online-inĩ wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na akĩgarũra andũ meciria, no kĩrĩa ũhandĩte no ũkũgetha, ndũkamake. Tondũ gũtirĩ mũciĩ ũtekũgĩa na gĩkeno, to nginya ũru. Airĩtu aitũ no maragũrwo, anake aitũ no maragũrana, no mũregũra, no mũragũrwo. Hakagĩa na mũndũ ũmwe ũrĩa tũrĩ contactaga, nĩgetha aka-insist mwena-inĩ ũrĩa ndĩ. Na ti kũ-insist tondũ ndiraigua andũ aitũ. Okorwo gwĩ gĩtĩ kĩhiũ nĩ gĩkĩ njikaragĩra. Gĩkĩ rĩmwe gĩkorwo kĩhehete gĩkĩ hiũ, nĩ kĩhehu no nĩ kĩhiũ. Gĩkĩ gĩtĩ wageria gwĩtirania ũguo ũkaigua mũgongo nĩ kĩhehu no nĩ kĩhiũ. No Ngai agatũteithia. Ũguo nĩ tũkũnyitanĩra
na muigue muiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkĩndeithia. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, menya hau ũrĩ wĩhokeirwo ho nĩ Ngai. Menya hau ũrĩ wĩhokeirwo ho nĩ Mwathani. Hau ũrĩ niĩ ti nĩ ngwĩhokeire. Tareke ngwĩre, kwĩ mũthenya ndahoyaga na marĩtwa manyu, na ndarĩtie ũhoro ũcio, nginya marĩtwa ma andũ arĩa mataingĩraga online, no nĩ aitũ. Ngai akanjĩra ona ũyũ no witũ, ona ũyũ no witũ. Ngĩmaka, ona ũyũ nĩ niĩ ndĩmwĩtĩte. No nĩ kũrĩa ngĩmaga kũingĩra nĩ kwĩhitha matikonwo. Arĩa matarĩ na ũhinga, Ngai akanjĩra nyitĩrĩra ũyũ, ona ũyũ no witũ. Na arĩa maingĩraga nĩ anyinyi mũno, iterirwo nĩ itũ. Ngĩona nĩ Ngai ũgũthurĩte na nĩ Ngai ũkwamũrĩte. Tici nĩ ndungata ciakwa. No inyuĩ ndiũĩ mũĩ mũrĩa, niĩ ndiũĩ mwĩciragia mwĩa. Andũ a Ngai ndiũĩ mwĩciragia mwĩa wĩra-inĩ ũyũ, na ndiũĩ wĩheaga grade ĩrĩkũ, sijui. Ndiũĩ wĩheaga grade ĩrĩkũ. Ndiũĩ. Ngwĩre grade ũrĩa ũrĩheaga. Thĩinĩ wa kambuni nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo JD, job description. Na o mũndũ arĩ o department ĩrĩa agĩkoragwo ahetwo. Na andũ aingĩ arĩ ogĩ matithutũkanagia JD. Nĩ ũkoraga wĩra ũhĩtanĩte haha, noguo nĩguo twatũrĩte kũrĩa twandĩkĩtwo. Atĩ no ngĩkora wĩra wa mũndũ ũkĩhĩa nĩ ũkũũmenyerera na ũti na ngoro theru, tondũ tiguo wĩra waku, nĩgetha ũkĩũrio kana akĩbutwo wĩra. Wĩra-inĩ ũyũ wa ũtungata, inyuothe mwĩna taitũ ĩmwe, mwĩna taitũ ĩmwe, taitũ ya ithanwa rĩa Jehova na atĩrĩrĩri bũrũri. Na Ngai nĩ anjokereirie ũndũ ũyũ maita merĩ, atĩ ti kwĩyugithia, ũndũ ũcio wĩho. Andũ a Ngai, kũrĩ andũ thĩinĩ wanyu megũtwarwo rebo igũrũ mũno ũtungata-inĩ, na arĩa mwambĩrĩirie kũhunjia online mũgĩtiga, ingĩriai mahoya online. Ingĩriai mahoya online. Na mũnyitanĩrĩre, na tũnyitanĩrĩre. Nĩ kũrĩ andũ mahetwo power, inyuĩ thĩinĩ wanyu, no ndiumũkanĩte. Ndũkae kwĩira na ndũkae kũnoga, na ndũkae kwĩhũthia mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Nĩ ũguo ũreyona, tiguo ndĩrakuona. Ona tiga wĩyũĩ rĩtwa rĩaku, no ngũhe rĩtwa rĩngĩ. Niĩ no ngũbatithie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ti Ngai wa kĩũnũhu, ariũ na Ithe witũ, na ti Ngai wa macindano. Na ndakwĩra
no ngũbatithie. Na ndũkanyite ũbatithio wa maĩ, nyita ũbatithio wa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. No ngũbatithie ngwĩte rĩtwa. Na rĩtwa rĩu ti niĩ ngũhete, na ti ndĩrarĩheana. Ũguo nĩkĩo ndakwĩra na ingĩigua ũiru ngũnũhe, na njage gũkwĩra ũguo ndĩrakwĩra. Already wĩ mũrathime, na no ndĩiguithanĩrie nawe. Haiya, o nawe no wĩiguithanĩrie nani. Ũthamaki ũyũ nĩ wa kwĩnyihia. He kiugo kiugaga tũtuĩke agai hamwe na Kristo. Wĩ mũgai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ti shares ũgaĩte. Gũtirĩ dividend ũngĩona. Dividend nĩ muoyo wa tene na tene. Kĩrĩa ũkuona kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ariũ na ithe witũ, nĩ ũtugi na ũtungata wa Ngai. Nĩ nyonete comment nyingĩ mũno cia Arioku mũthenya wa ira, kũrĩ andũ aingĩ mũno kuma bũrũri wa USA, wa Spain, wa Australia. Bwana asifiwe sana. Gũkũ Kenya, ira ndĩronire message nyingĩ mũno cia Arioku. Bwana asifiwe sana. Ndirakora atĩrĩrĩ, andũ nĩ mataũkwo nĩ wĩra wa Arioku. Na ndĩrerwo atĩrĩrĩ nĩ madamu ũmwe wĩ kũrĩa, nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũkoragwo, wĩtagwo Diana kana kũu state, nĩ ũkũnjĩra kũrĩa ũkoragwo. Aranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ ngwatanĩro ya Danieli na Arioku yambĩrĩirie o harĩa harĩ kũrĩanĩra irio cia mũgũnda. Ũguo mũndũ ũgwĩtwo Arioku nĩ buildĩte trust harĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Ũguo nĩguo ndĩratarĩirio ndĩrerwo. Na ndĩrona nĩ revelation ya igũrũ mũno kuma kũrĩ Mama Kim from America. Ngai akũrathime. Ndona nĩ ngwatanĩro njega yambĩrĩirie tene. Nĩ ngwatanĩro njega yambĩrĩirie tene. Ndĩragĩa na revelation atĩrĩrĩ, ũguo mũndũ ũgwĩtwo Danieli nĩ acimbĩte gĩtira kĩa meciria mathũku kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Arioku. Danieli nĩ arutĩire meciria ma mũndũ ũgwĩtwo Arioku wĩra, tondũ maũndũ marĩa mothe amwĩrĩire nĩ mahingire. Ona ndireciirĩtie ũguo. Na ikio ndĩrakwĩrire atĩ no nyende kũmenya we ũrataũkwo Arioku atĩa, no ngĩhota kũnyitithania. Na ndĩrakorire ona Waithĩra, Wanjirũ wa Njahĩ na andũ angĩ aingĩ mũno, na Nancy na arĩa angĩ matũmĩte message deep mũno. Bwana asifiwe sana, ya revelation ya Arioku. Hau niho menyaga atĩrĩrĩ, kĩrathi gĩaku kĩhana atĩa. Nĩ mwĩkire gĩtũmaga njae gũkua ngoro? Nĩ mũrĩ mweciria to mũtingĩũragaga ngoro gĩthomo-inĩ gĩkĩ na ũrutani-inĩ ũyũ? No tuoneke tarĩ ũrimũ, no ti ũrimũ. Rekei tũtungate Ngai ũrĩa we. Mũtikamake nĩ maĩ marĩa tũraikĩrio ma sewage. Ti ithuĩ mbere kũhakwo ndoro. O Elijah, mũndũ ũgwĩtwo Elijah, ngwendaga kuga Elijah akĩrare mũtondo-inĩ, na inyuĩ nĩ mũngĩathekerera. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia akĩrare mũtondo-inĩ. Githĩ macio to maĩ ma gĩko ahakirwo.
Githi ndararaga ohithanĩtio na ndungu. Githi ti Ngai wa mahonokagia. Tiga kũmaka nĩ thĩinĩ ũrĩa ũragerera thĩinĩ waguo. Tiga kũmaka nĩ kũnyararwo kũrĩa ũnyararĩtwo thĩinĩ wa family. Tiga kũmaka nĩ gĩcambio kĩrĩa ũcambĩtio we na mũthuri waku na mũtumia waku. Tiga kũmaka. Nĩwe Ngai arenda ũtuĩke Arioko wa ihinda rĩrĩ. Mũratũmire hingũre meciria na njĩra njarie mũno ũndũ itarahingũrĩte, tondũ mwĩraga atĩrĩrĩ, ũngĩenda gũtuĩka mũrutani mwega onawe thikĩrĩria. Nĩ thikagĩrĩria maandĩko marĩa mũheaga, nĩ thikagĩrĩria audio iria mũndũmagĩra na maũira marĩa mũndutagĩra. Ti atĩ ndithikagĩrĩria, no ũira harĩ ũndũ ũmwe wĩkaga. Ũira harĩ ũndũ ũmwe wĩkaga ngoro-inĩ yakwa na meciria-inĩ makwa. Ũira ũmenyithagia ndĩrĩ o wĩra-inĩ, na ngamenya roho wothe wa ndamathia nĩ mũhote. Ino ndĩrarutĩirwo ũira nĩ andũ ana. Maũira makĩrie kũhanana, no ũmwe tu noguo ũrarĩ tofauti. Na ti makirie nĩ mahanaine. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũira ũmwe wa mbere, mwanake ũmwe arandutĩire ũira mena baba wao na mamu wao agĩcokio thukuru. Na aranjĩra dadi ndagũthikagĩrĩria. Anasemanga tuko serious sana, lakini mimi na mam nitagũthikagĩrĩria. Haya, atĩ nĩgetha dadi ambĩrĩrie gũthikĩrĩria rĩ, mathira gũcokia mwanake thukuru. Athomaga na gũkũ Eldoret University wa Rajirire ĩtagwo atĩa? Nĩ nyingĩ. Atĩ makiuga atĩrĩrĩ, maingĩre betũrũ-inĩ, maingĩre hau betũrũ-inĩ, manyue gacai na meteithie. Baba wao haraigire ngari rĩ, magĩkorwo nĩ moi mothe na makĩingĩra washroom. No thutha wa second ta 45 ngari ĩyo nĩ yagũthĩtwo nĩ turera na ĩgaikio na kũu ĩkaharagania. Mwanake ũcio arathekagia tondũ no mwanake mũnyinyi, ati unajua sasa pasi tulikuwa tunaokota chapati huko, tondũ o matiakĩgũthirwo nĩ mapaki ngari, nĩ maingĩra washroom, na atĩ nĩ twahoete rũcinĩ rũu nao, no ndiakĩmenyire tondũ tukĩrĩ mĩtambo-inĩ. Wakaingia washroom na hao akĩmana mwĩke haraka mũngore hanyue cai. Oragia atĩrĩ ngari ĩyo yagũthwo nĩ yao. Hawajui turera ilitoka wapi, hawakuwa ndani. Mwanake ũcio yarĩragio nĩ cabaci no igua. Sasa unajua mimi nilikuwa naokotelea tuchapati twangu huko. Ciana ici nacio no njega, Ngai acirathime. Amen. Marorire ngari yao makĩaga gwĩtĩkia na matiarĩ thĩinĩ. Ngai arekete andũ acio marũgame nĩkĩ betũrũ-inĩ. Nĩ mũĩ ihoya rĩrĩa tũhoyaga Ngai atũtigithũkanie na mĩtino ya barabara, Ngai nĩ aiguaga. Nĩ mũĩ mahoya marĩa tũhoyaga Ngai atũtũmĩre araika me mĩtũkĩ, Ngai nĩ aiguaga. Araika gũkũhonokia narua na makoragwo magwetereire harĩa ũru werekeire. Makoragwo magwetereire araika cia Ngai.
Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndagĩka nyinyi mũno mawĩra mangĩ njiguaga andũ makĩruta nĩ matũmaga menye ti therũ nĩ ũtungata Ngai atũhete, ti therũ nĩ ũtugi wa Ngai. Na reke ndĩmwĩre Ngai witũ nĩ atũgitagĩra, Ngai witũ nĩ atũhithaga, na nĩ mũgwĩtĩkania naniĩ. Ngai witũ nĩ atũmenyagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ũira ũngĩ ndĩraheirwo ũrangenia ũraringanire na ũira wekĩkire haha Thome hĩndĩ twaikaraga Thome. Rũthingo slab ya igũrũ ĩkĩmomoka, tũikarĩte thĩ na kana getagwo Karicho ka Pastor Monica, ge kanini mũno, ge ka mĩeri, rũthingo rũkĩmomoka kuma igũrũ, tũtiũĩ kana ke haha rwagũire haha ũguo. Acio nao slab iramomokire me thĩinĩ wa nyũmba, na gũtirĩ ona ũndũ ona ũmwe maraĩkire, ona matina ona mahunyũka na rũkũngũ rwaingĩra matũ na maniũrũ na magego, gũtirĩ mũndũ ũratihirio bamĩrĩ ng'ima. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno mũkũhonokio na mũhonoketio thĩinĩ wamo nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Ndagĩka icio woyaga igĩrĩ cia gũka tũthome kiugo kĩa Ngai nĩ ũgitĩri mũnene mũno na nĩ ũhotani mũnene mũno wa Ngai, tondũ tũratĩithia Ngai na tũtikagwo tondũ tũrĩega, tũtikagwo ũguo tondũ wa gũthinga ithuĩ. Niĩ ingiuga ndirĩ mwĩhia nĩ kwĩhenia ingĩhenia, ingiuga ndĩ mwega nĩ kwĩhenia ingĩhenia. Ona Jesũ ũrĩa njaragia ũhoro wake oigire ti mwega. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ amũrathime, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Kiugo gĩkĩ wonaga tũgĩthoma gĩkĩ nĩ gĩkũgitagĩra, nĩ gĩkũmenyagĩrĩra, na gĩtwaranaga nawe ona nginya rĩrĩa ũkomete ũkerigwo, na nĩ ũgwĩtĩkania nani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndũgakue ngoro nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Arioku nĩ atũmĩte andũ marie mũno na moige mũno, na ataũkĩke wega mũno. No niĩ harĩa hathekagia nĩ haha hanyũkirie Danieli kwĩ mũthamaki. Ũndũ ũcio ndĩwonaga life na hanyũkia thia geke wega. Mũhanyũkania nĩwe wĩna authority ya kuma kũrĩ mũthamaki Nebukadnezaru. No ndaramisius wabici, ndarahũthĩra wabici ũru, arahũthĩra wabici wega. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Haya, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguana. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti.
Ngai witũ amũrathime mũno mũno arĩ na ithe witũ, na Ngai witũ amũtwaranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe. Ndagĩcoka thutha mũno, tareke hanini tũingĩre thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 41, na ibuku rĩrĩ kĩambĩrĩria 41 rĩ, tateithio nĩ Ngai ũrĩthome kuma verse 1 ni nene nginya chapter 57 ũrekie kũrĩthoma rĩothe kĩambĩrĩria 41, tondũ niĩ ndiĩhota kwamba kũrĩthoma rĩothe rĩ, wambe ũtaũkwo nĩ hinya wa iroto na cioneki. Gũtirĩ kĩoneki na kĩroto gĩtangĩgũtwara kũraihu. Ingĩenda wambe ũtaũkwo nĩ hinya wa kĩroto, na nĩtũkwaria hinya wa kĩroto na ũhoro wa cioneki iria mũndũ arotaga arĩ ũrĩrĩ, iria ciarĩtio ũhoro wacio nĩ Ayubu 33 nĩ kwanjĩrĩria verse 14. No nĩ kwenda tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15 nĩgetha ũhote ku understand. Maandĩko matheru maroiga atĩrĩrĩ ma Ngai, nake Firaũni akĩra Jusufu atĩrĩ, nĩ kĩroto ndotete. Tarora mũthamaki ũyũ na mũndũ ũyũ gwĩtwo Jusufu, ũcoke ũrore thutha wa Jusufu gũtaũra kĩroto gĩkĩ kĩa mũthamaki gwĩtwo Firaũni, level ĩrĩa akinyirio nĩ ũhoro wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Mwathani Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nake Firaũni akĩra Jusufu atĩrĩ, ugai ameni, nĩ kĩroto ndotete na gũtirĩ mũndũ ũhotete gũgĩtaũra. Gũtirĩ mũndũ wĩna hinya wa gũtaũra iroto tiga ũũgĩ wa Ngai, tiga ũmenyo wa Ngai arĩ na ithe witũ. Mũthamaki ararutĩra mũndũ gwĩtwo Jusufu ũira, akĩmwĩra nayo ngumo yaku nĩ nginyĩire, ngerwo atĩ ũngĩigua kĩroto wahota gũgĩtaũra. Ũyũ nĩ kũigua, tondũ nake mũthamaki Firaũni nĩoiga nĩ arotete kĩroto na oiga ũrĩa arotete. Na Jusufu nĩerwo ũngĩigua kĩroto na matũ maku, ũtarĩrio kĩroto, no ũhote gũgĩtaũra. Mũndũ ũyũ wa Ngai akinyire level ĩrĩkũ? Nĩ tondũ wa kĩroto. Danieli akinyire level ĩrĩkũ? Nĩ tondũ wa gũtaũra kĩroto kĩa mũthamaki Nebukadnezaru. Tareke tũcoke na thutha hanini thĩinĩ ya 14, thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 41:14. Bwana asifiwe sana. Tusoke na thutha hanini. Nake Firaũni agĩkĩrekania, agĩtithia Jusufu, nao andũ makĩmũgĩra narua. Ũguo hena ihenya through kĩroto, nĩ kũrĩ maũndũ marahekanwo namo, gũtikae kũhĩtana. Aya nao nĩ andũ magĩrire mũndũ gwĩtwo Jusufu makĩmũgĩra na ihenya narua. Jusufu, ruta kũngũrũ rĩ nĩguo iria ciĩkagĩrwo cia njera, iria ona cia stripes thaka mũno cia blue na white. Ruta kũngũrũ narua, ona ndiũĩ kana thire nacio. Ũguo hena ihenya ũtaũri-inĩ wa kĩroto arĩ na ithe witũ. Hena ihenya ũũgĩ-inĩ wa kĩroto na ũtaũku-inĩ na ũmenyo-inĩ ũrĩa Ngai aheanaga. Hena ihenya. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria ũigue. Nake Firaũni agĩkĩrekania, agĩtithia Jusufu, nao andũ makĩmũgĩra narua, mamũrutĩte kũu korokoro-inĩ, ugai ameni. Nake Jusufu agĩkĩenja, tondũ njera rĩ gũtikĩenjagwo hihi, akĩenja rasta
macuĩrĩ mena gĩko matarĩ mathambie ndukanaire andũ makora macuĩrĩ manene marasta tene mwatũire mugaga nĩ mĩkora no niĩ nĩ ndoĩ ti mĩkora rasta tayo na ndimũri wakwa nĩ akĩrĩ rasta rĩu no mwana wa bishop mwathani arogocwo rĩu arĩgĩkwo atĩ na nĩ ĩnji yake na hau agerete noho ndagerete ona nĩ ndagerete tũnini na tũkagwa haha ngĩrwo tũtingĩhunjia hĩndĩ ĩyo korwo nĩ ta rĩu ndingĩcienja andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. No rĩu ĩtuĩhĩthia gĩkĩhĩtũkĩte Jusufu agĩkĩenja akĩruta nguo ĩrĩa ehumbĩte kũngũrũ akĩmĩruta nguo ya njera akĩmĩruta nĩ tũkũruta nguo iria twĩ nacio cia cioho tutatawa hizo manguo kũngũrũ icio nĩ tũgũciruta. Ũyũ nĩ nguo ehumbĩte ya njera ũyũ nake nĩ kũigĩrwo irio metha-inĩ ya mũthamaki akoigaca. Jusufu akĩmenya ndingĩthiĩ harĩ mũthamaki na rasta ndingĩthiĩ harĩ mũthamaki na njuĩrĩ cagi ndingĩthiĩ harĩ mũthamaki na mohawk no na mohawk ũrĩa andũ menjaga nĩ ndamũthomeire ngĩmwĩra nĩ maandĩko nĩ science cia ngoma Ngai ndĩmwĩre atĩ ũrenjwo mohawk haha ũguo na kĩrĩ ũguo itikoragwo ci cia Ngai nĩ maandĩko meho na nĩ ndĩmũthomeire. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ atĩ nake Firaũni agĩkĩrekania nake Firaũni agĩkĩrekania agĩtithia Jusufu nao andũ makĩmũgĩra narua mamũrutĩte kũu korokoro-inĩ. Ũguo mũndũ ũyũ ũũgĩ wa Ngai ũramũkora harĩa rĩ ũramũkora korokoro-inĩ. Nake Jusufu agĩkĩenja akĩruta nguo iria ehumbĩte mũno na mwarĩ wa ithe witũ agĩkĩra nguo ĩngĩ njega ya gwĩtĩkĩrĩka kũingĩra State House agĩthiĩ agĩtonya he Firaũni. Haleluya. Teke tũcoke thutha hanini laini ya 13 nĩgetha tũroge tũke laini ya 16. Mwathani arogocwo mũno na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ o ta ũrĩa atũtaũrĩire iroto citũ ũguo noguo gwakinyire nĩ ũndũ niĩ nĩ ndacokirio wĩra-inĩ wakwa. Aya nĩ andũ arĩa ataũrĩire kĩroto ũguo mena confidence atĩrĩrĩ o ũrĩa gũthiĩ gũtaũrĩra mũthamaki kĩroto noguo gũgũkinya na noguo gũkwĩrwo. Nake ũcio ũngĩ agĩcurio mũtĩ igũrũ ataũrĩire andũ erĩ na tũtigataũrĩrwo cia gũkua Mwathani cia gũcurio mũtĩ igũrũ. Ũyũ agĩkania kĩrwo coka wĩra-inĩ waku mũndũ nĩ abutagwo na agacokio wĩra na ndũgacoke kũrĩa mũgate wa mũthamaki ndũgacoke kwĩrwo ruga cabaci 10 ũkaruga cabaci 18 ũkarĩa 4 na ũgakuĩra ciana 4. Bwana asifiwe sana. Tareke tũrũge tũke laini ya 16 na ndakwĩra nĩgetha ũtaũkwo nĩ ũhoro wa kĩroto gĩkĩ wega rĩ ta thoma kĩambĩrĩria 41 yothe ũrĩkie kinyĩte 55. Mũndũ ũyũ agĩcurio mũtĩ igũrũ tondũ nĩ ataũrĩrwo kĩroto kĩu nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jusufu. Ũũgĩ ũyũ wa Jusufu wa gũtaũra iroto ahetwo nĩ Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ ahetwo nĩ Ngai na ahereirwo korokoro-inĩ. Korokoro-inĩ njuĩrĩ yarĩ na gĩko na Ngai ndagire kũmwarĩria akĩyenja na nyona ta menjaga na kanyũi kana na banga agĩcoka akĩruta kũngũrũ akĩruta nguo icio cia njera agĩcokia tũkuo twake agĩthiĩ harĩ mũthamaki Firaũni. Na andũ aya mararuta ũira andũ erĩ marutaga wĩra kambuni-inĩ ĩmwe. Ũmwe akĩrwo nĩ egũcokio wĩra. Bwana asifiwe sana. Na atige mĩtugo mĩũru ya kũrĩagĩra cabaci ciĩna riko na atige mĩtugo mĩũru ya kũgaya cukari akainũkia na atige mĩtugo mĩũru ya gũtahia maguta te gũthũkĩte mũno mbarathi ndĩohagwo kanua ĩkĩgetha ngano ũgakĩiya maguta ma mũnene waku. Icio nĩ indo imwe iria itũmaga Ngai anyarare aruti a wĩra. Mũruti wa wĩra nĩ anyararagwo
nĩ tondũ wa kũiya kĩndũ gĩtarĩ gĩake. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na ithe witũ. Reke tũthome raini ya 16. Jusufu agĩcokeria Firaũni akĩmwĩra atĩrĩ, ũhoro ũcio ndumaga harĩ niĩ. Haleluya. Mũtiuge ameni nene. Na gĩkĩ gĩkorwo gĩ kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Sara nĩ ũgwĩkĩra kiugo gĩkĩ nĩ ũkũ highlight. Tũgũkĩingĩria kũu mĩtandao-inĩ. Jusufu agĩcokeria Firaũni akĩmwĩra atĩrĩ, ũhoro ũcio ndumaga harĩ niĩ. Ũtungata ũrĩa tũratungata ndumĩte kũrĩ ithuĩ. Ndumaga harĩ niĩ mwene. Ngai nĩwe ũgũcokeria Firaũni ũhoro wa gũtũma agĩe na ũhoreri. Ũguo nake mũthamaki ũyũ arĩ ona maũndũ ma mbũkĩrĩra. Na nĩkĩo ndakwĩrire korwo no ũririkane. Ibuku rĩrĩa Danieli rĩirwo tũrĩ gũtũcokia nginya kĩambĩrĩria, nĩ gũtũcokia kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, nĩ gũtũtwara kĩrĩkanĩro kĩerũ, na ngĩkwĩra maũndũ macio mothe Ngai nĩ amekĩrĩte mũtwe-inĩ ũyũ na ngoro-inĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũtira strain whether kĩndũ gĩgwĩtwo reference. Bwana asifiwe sana. Ati Jusufu agĩcokeria Firaũni akĩmwĩra atĩrĩ, ũhoro ũcio ndumaga harĩ niĩ mwene. Ngai nĩwe ũgũcokeria Firaũni ũhoro wa gũtũma agĩe na ũhoreri. Ũguo na mũthamaki ũyũ arĩ na roho wa mbũkĩrĩra. Roho wa mbũkĩrĩra nĩ ũkinyagĩrĩra thamaki. Wakinyĩire mũthamaki Firaũni, no gĩkinyĩre mũthamaki Nebukadnezar. Ithuĩ ndona nake mũrũ wa ithe witũ Jusufu. Njĩragia atĩrĩrĩ, Jusufu no ũyũ tũraria ũhoro wake. Arĩ mũriũ wao. Jusufu arĩ mũriũ wao. Jusufu agĩcokeria Firaũni akĩmwĩra atĩrĩ, ũhoro ũcio ndumaga harĩ niĩ mwene. Ngai nĩwe ũgũcokeria Firaũni ũhoro wa gũtũma agĩe na ũhoreri. Taringithania kiugo gĩkĩ na mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Rĩrĩa erire Arioku, mũthamaki arĩ kwaria maũndũ ma mbũkĩrĩra, maũndũ matarĩ na mũtwe. Haha Danieli nake agĩthiĩ agĩteng'era, agĩthiĩ agĩetha Shadraka, Meshaki na Abednego, magĩcokanĩrĩra nĩ tondũ wa kũhoya Ngai. Ngai onanie ũrĩa kũrotetwo na ũtaũri wa kĩroto kĩu. No Firaũni nĩ arera Jusufu atĩ ũngĩigua ũrĩa mũndũ arotete nĩ ũtaũraga kĩroto. Ũgĩ ũyũ nĩ ũkĩrũkanĩte. Ũmenyo ũyũ nĩ ũkĩrũkanĩte. No nĩ wa Jesũ witũ. Mwathani arogocwo. Na ngwĩciria nĩ mũkũririkana ngĩmwĩra nĩ tũgũcoka nginya na gũkũ kĩambĩrĩria. Harĩ mũndũ wanjũririe atĩrĩrĩ, Danieli rĩ, na kĩambĩrĩria ĩrokĩra kũ? Nĩkĩo ndakwĩrwo ũthiĩ ũthome kĩambĩrĩria 41 yothe. Nĩ ndona nĩ twacokerio wega. Nĩ Gladwell, Jacobson, nake Jokla nĩiga nĩ Jacob and Lecho. Haya. He handũ ndĩrenda tũkinye, na nĩho ndĩrenda tũkinyanie ariũ na ithe witũ. Na nĩkĩo ngwĩraga gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkani tũcire twenyũre ngoro. Jacob and Lecho nĩo maciarĩte Jusufu. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Marĩ ariũ ao, marĩ ariũ a Isaka. Bwana asifiwe sana. Na marĩ ariũ a Isaka rĩ, Isaka arĩ mũriũ wao. Githĩ ndũkĩũĩ? Mwathani arogocwo. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Danieli rĩ, kũratuĩka arindũrirwo mũhĩrĩga-inĩ wao wa Juda. Juda ciarĩtwo nũ? Nĩ Jakubu, nĩ Jacob na Lecho. Rũrũ nĩ rũciaro rwa andũ a Ngai. Rũrũ nĩ rũruka rwa Kĩhiburu rũrĩa rũtathiragwo nĩ mũng'ong'otũ. Na ndiũĩ ũcio nĩ mũtũ no Hira Mũgathondu nĩ ekũnjĩra. Hira Mũgathondu tanjĩra mũng'ong'otũ nĩ mũtũ. Bwana asifiwe sana. Mwena mwanya wa Njeri na Robert.
inyuĩ nĩ inyuĩ athuri a kanitha, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩo ndakwĩrire nĩ tũkwenjera. Ũndũ ũyũ wĩna Danieli nĩ wa gwĩtua, nĩ wa kĩhumo kĩa andũ ao. Bwana asifiwe sana. Tondũ maandĩko moigaga Danieli nĩ wa mũhĩrĩga wa Juda, nake Juda arĩ mũriũ wa mũndũ ũgwĩtwo Jakubu. Jakubu akĩrathimĩra a Juda na akĩmwĩta kĩana kĩa mũrũthi, na akĩmwĩra nĩ harĩ we ũhoti ũriumaga, nĩ harĩ we mũhonokia koima. Kiugo mũhonokia nĩ harĩ we ũkoima, rekei ndĩmwĩre mũhĩrĩga-inĩ wa Juda nĩ ngũgũtarĩra na nĩ ngũkwĩra andũ aigana mahonoketie Isiraeli a mũhĩrĩga wa Juda. Thoma kĩrĩkanĩro wega. Andũ magwetetwo nginya kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ a mũhĩrĩga wa Juda. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa kĩrathimo kĩa Jakubu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mwene ũhoti. Ũguo rĩ, kĩroto gĩkĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Firaũni ataũrirwo nĩ Jusufu, kiugo kĩa Ngai kĩroiga ahorere. Ũguo andũ nĩ magũrũkario nĩ iroto. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ngai nĩ arĩ ũhoti. Mũhĩrĩga-inĩ ĩno ya 12 ya Isiraeli rĩ, nĩ tũkũrora mũhĩrĩga ũrĩa wendetwo na mũhĩrĩga ũrĩa ũtendetwo. Ciana cia Lea na ciana cia Rachel nĩ tũkũrora. Tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ na mũnguvi o ũguo tuĩ, tondũ kĩrĩ o baba wanyu ĩ. Nĩ tũkũrora ciana cia rĩrĩ cia mũtumia ũrĩa ũbangĩte ũciari na ũtabangĩte ũciari, cia mũtumia wendetwo na mũtumia ũtendetwo. Mbegũ icio nĩ ihananaga. Nĩ ũramenya, ndimenya nĩ atĩa hathiaga. Mũthuri angĩkorwo na atumia erĩ rĩ, ũrĩa maandĩko makiuga thĩinĩ wa gũcokerithia maathani rĩ, 21:15 rĩ, atĩ mũndũ angĩkorwo na atumia erĩ, ũmwe mwende na ũmwe mũthũre, ũcio woka wa thutha ithenya-inĩ rĩa ũcio mũthũre, kiugo kĩa Ngai kiugaga ũngĩkagĩa na ciana ndũkanatue nĩcio cia marigithathi iria wakora mũciĩ ũcio. Mwathani arogocwo mũno. Okay, nature. Twarie kĩ nature. Kwanyu nĩ njũĩ we are all polygamous. Na twĩtĩkĩre ũguo. No nĩ ũthiaga ũgakora atĩrĩrĩ, kwa mami wanyu mũnyinyi rĩ, nĩkuo baba wanyu ainũkagia nyama, nĩkuo baba wanyu ainũkagia tũtunda ta tũtũ Jakubu henagĩrĩrio natuo nĩ ahiki ake. No ũgakora kũinũkagio nyama rĩ, nĩ kwa bacire. Ndiũĩ nĩkĩ gũthiaga ũgakora nĩ kwa bacire kana nĩguo kĩrire. Ugakoraga inyuĩ mũtonaga kanyama rĩ, rĩu thikũ ici mũgate sasa mama mkubwa alikuwa anafikiria ati sisi ni nyenje, si unaona Mungu ametuinua. Okay, nĩ gũthianga ũguo. Njika nĩ mwĩharĩirie tũmenya nĩkĩ gĩtũmi. He mũndũ ndĩreririe atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ aingatanaga. Hena tungatĩri ndĩreririe ũguo ira, Ngai witũ nĩ aingatanaga. Mwathani arogocwo. Ngai arotũhe ũũgĩ na Ngai arotũhe ũmenyo. Reke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 17, nĩ twathoma 16. Reke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 17 kĩambĩrĩria 41 verse ya 17.
Firauni agĩkĩra Jusufu atĩrĩ, kĩroto-inĩ gĩakwa rĩ, nĩ kũrũgama ndĩrarũgamĩte hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ. Arabu mũthamaki kũrathiĩ atĩa? Na atĩrĩrĩ, rũĩ-inĩ rũu haroima ng'ombe 7 kuo thĩinĩ, noru na njega mũno, nacio iraitĩka kũrĩa nyeki ya rũĩ-inĩ. Ugai ameni. Iki nĩ kĩroto, rĩu nĩ gũtarĩria aratarĩria Jusufu. No ũririkane Danieli ndaratarĩrio. Nebukadnezaru onake nĩ mũgeria. Ũcio mũthamaki nĩ tũkorana nake. Na thutha wa icio haroimĩra ng'ombe ingĩ 7 hinyaru. Ici nĩcio mugaga hĩnju. Ng'ombe 7 hinyaru. Itarĩ njega ona hanini. Na ndirĩ ndona ingĩ tacio njũru ũguo bũrũri wa Misiri wothe. Haleluya. Ugo ng'ombe ciakuo ciarĩ njega, ciahanaga ng'ombe cia Bashani, mĩgoma ya Bashani, ndũrũme cia Mesopotamia, kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu atũraga. O kũndũ nĩ gwathĩrĩirio mahiũ ma mũthemba mũna. Tarĩu nĩ tuonaga ng'ombe cia hĩa iria nene cikoragwo haha Uganda. Sikoragwo haha Uganda, ng'ombe cia hĩa nene, hĩa thaka. Bwana asifiwe sana. Ukamenya ng'ombe ĩyo ya rũhĩa rũu rĩ, yonekaga kũ? Ruhana rwa mbogo. Tarora mbogo wone ũrĩa rũhĩa rũthaka rũikũnjĩte kaũndũ haha ũguo, wacoka rũkoimĩra. Ngai nĩ ombĩte indo ciake. Haleluya. Haya, nĩ arakiuga atĩrĩrĩ, Daniel ndarĩ ona ingĩ tacio njũru ũguo bũrũri wa Misiri. Ũguo twarĩ tũgombe tũcong'i. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ Jusufu ũratarĩrio. Na tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Neno nĩ reference ĩmwe. Haya. Nacio ng'ombe icio 7 hĩnju mũno itarĩ njega irarĩa ng'ombe icio 7 noru cia mbere. Kĩroto gĩkĩ rĩrĩ ndwagĩkĩririkana. Na ciarĩkia gũcirĩa rĩ, gũtingĩmenyeka atĩ nĩ icirĩte, no ikonagwo irĩ njũru o ta ũrĩa iratariĩ mbere. Ndĩragĩũkĩra toro. Ng'ombe ici 7 hĩnju cirarĩa ng'ombe iria ciĩna hinya, igacoka ũrĩa ciuma. Nĩ ũrona andũ arĩa metagwo gatanga noru. Ngwĩciria nĩ tũgombe rĩtwa rĩu rĩumire haha. Tondũ rĩrĩ nĩ kũrĩ andũ ona mangĩrĩa cabaci 7 na thani 2 cia minji na avocado 2. Maikaraga ũguo, andũ ngiuga nĩ marĩte kĩndũ. No ahĩnju. Tarĩu niĩ mũtũrĩre wakwa ngwĩre lifestyle yakwa ya thĩinĩ hanini. Niĩ ingĩrĩa ciumia 2 kĩrũmanĩrĩrio. Thiĩ wega rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ, mũtingĩmenya andũ a Ngai. Niĩ ndĩrĩ andũ arĩa manenehagio nĩ makima, ndĩrĩ andũ arĩa manenehagio nĩ macabaci, ndĩrĩ andũ arĩa manenehagio nĩ nyama, ndĩrĩ andũ arĩa mathakaragio. Nĩ ndaririkana ndĩ wa mũthemba wa Danieli gũthakario nĩ irio iria ciagĩrĩire. Nĩ kũrĩ andũ ona mangĩrĩa ona wĩiguaga mũkĩrumwo. Ũyũ ona angĩikio maguta-inĩ rĩ, ahana ng'ombe iria cia kũrĩa kwa Firauni. Ona ciarĩ iria noru rĩ, citiacenjirie. Bwana asifiwe sana. Ĩno tũthiĩte, no tũrathoma kana nĩ tũcokire. Na rũgano rũrũ rwa Danieli handũ rũgũkinya rũgĩe camaĩ. Hayaya. Na nĩho tũrorete. Kwanja wona twaingĩra reference iria Roho Mũtheru wa Ngai andeithĩtie. Ingĩona tũtareciria ũhoro wacio, no Roho nĩ tondũ wa gũtwenda nĩ atũgĩrĩire ũguũrio ngoro-inĩ ya Ngai. Haleluya. He handũ rĩgũkinywo na ndageria kũrĩtigithĩria Ngai gwaca. Na nĩho rĩrorete na nĩ kĩambĩrĩria-inĩ. Naguo ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Na wĩtĩkagĩre gũcea kiugo gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiĩ kana mwamenya kĩndũ kĩa rĩrĩ, harĩ
icio ciĩtagwo atĩa? Nicio ciĩtagwo cia hybrid, indo cia mũciarithanio. Nĩ kũrĩ indo cia mũciarithanio, ũgakoraga icungwa na rĩa ciarithanio na ibabaĩ, na rĩa ciarithanio na kĩndũ kĩna. Nĩ tũkũrora mũciarithanio wa Jakubu na Lea, nĩ tũkũrora mũciarithanio wa Jakubu na Rachel. Ngai witũ ndakĩmũrathime na Ngai witũ ndakĩmũhotanĩre mũno, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ tũkũmenya mũciarithanio ũyũ rĩ ũrutĩte itunda rĩhana atĩa. Mũndũ ũtarĩ maitho rĩ, mũndũ wĩna maitho maciri na nĩ arahota gũciara rĩ, araciara kĩ? Ugai ameni. Mũndũ wĩna maitho mega, mũndũ mũthakari, mũndũ wa kwendeka rĩ, mũndũ ũraikara agĩcũnaga iromo nĩ ũrĩa athakarĩte rĩ. Haleluya. Mũndũ ũraikara akĩinagia njuĩrĩ ũguo nĩ ũrĩa ĩ nene rĩ, aciara kĩ? Macio mothe ndũrĩ kũndũ kũngĩ ũkũmenya tiga gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV, ũgĩthomithio nĩ Bishop John Githire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Roho wa Ngai andeithia rũciũ no tuone ũhoro ũyũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Tũgathoma ibuku rĩa Thaburi, reference Ngai etĩkĩria. Na ũthiĩte ibuku rĩa Thaburi, ũthiĩte tondũ wambĩrĩirie 104, 105, 106. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. No mũthĩ mũngĩhota kũhotha mũtihothe andũ a Ngai. Wĩra ũyũ nĩ mũĩ wĩna mwene na nĩ inyuĩ mũkũũruta, nĩ inyuĩ mũkũũruta na indo cianyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũyũ. Nĩ thengio nĩ ũũgĩ waku na ũmenyo waku na ũũgĩ wa kiugo gĩaku. Nĩ thengio Ngai. Honokia no honokie kĩgongona gĩkĩ. Njiguĩrĩra tha Ngai, iguĩrĩra andũ aya tha Mwathani. Tũkũruta wĩra ũyũ na indo iria tũhete na kiugo gĩaku. Tũkũruta wĩra ũyũ nawe tondũ tũtiganĩria, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani tũtũ tũcokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũgũkĩririkanio ũhoro wa mweri 3 wa 10 tũgĩe na igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio, na nĩ tũkũgĩa na thutha ũcio Ngai nĩ egũtũteithia ũrĩa tũgũgĩka. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you.
kesha kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra kesha ĩrĩa ĩgakorwo mweri 31 mweri wa December, ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Nĩ gũgakorwo na kĩgoco mwaki, nĩ gũgakorwo na mahoya mwaki, nĩ gũgakorwo na gũkenerera mwaki. Karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona.